Mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, na rita rĩrĩ ndinacoka ndĩ wika, ndoka na mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Simon Kimani, nĩ kuma kũrĩa mwena wa Rwaka, mũtungatĩri ũkoretwo arĩ wa kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, na nĩ mũthĩ nĩ agĩũkire nĩgetha atuĩke kĩrathimo harĩ we, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ waku. Ngai akũheire hena gĩtũmi, na gĩtũmi kĩu rĩ, no nginya tũkĩmenye, na tũkũmenya gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai. Na tondũ ĩ haha, no kanya ngũmũhe nĩgetha akũgeithie, mũmenyane makĩria, ũmenye kũrĩa ahunjagia, na thutha ũcio rĩ, agĩtuĩre kiugo kĩrĩa oka kũgayana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga Sunday Edition, na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake Reverend Simon Kimani e haha ndĩmũnyite ũgeni. Karibu sana, mchungaji. Thank you. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana gũkũ gwa Ĩkũ TV. Amen. Na ngagĩkena nĩ gũkuona rĩngĩ. Nĩguo. Wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ? Nĩguo. Ona ithuĩ gũkũ tũrĩ ega. Kuma twĩrĩgaine. Nĩguo. Ngai no atũrathimĩte na agatũmenyerera. Amen. So karibu sana, ũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩguo. Na ũgĩkĩmwĩre kũrĩa ũhunjagia. Nĩ ndakũgeithia, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Njĩtagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia na kanitha wĩtagwo God of Wonders Evangelistic Ministry, na kanitha witũ wĩ Rwaka. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ umĩte na Nairobi, ũgũthiĩ harĩa irima rĩa Konja, woe ngari iria ithiaga Limuru ĩgerete Route 114, uge ũigĩrwo handũ hetagwo Gacharage Junction. Nĩ wahĩtũka Rwaka oro ũguo taũni, ũgerete Route 114. Na ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ ũkiuma na Limuru, o ta ũguo ũkuoya ngari iria igeraga Route 114 kana iria ciũkaga Rwaka, wahĩtũka taũni ya Ndenderũ, ta, stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Gacharage Junction, na kanitha witũ wĩ hau barabara-inĩ, wĩtagwo God of Wonders Evangelistic Ministry. Nĩ ndakũnyita ũgeni, ona ndaima haha ndĩrathiĩ kanitha-inĩ. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Na kuma hĩndĩ twĩrĩgaine nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, ndwagĩte o maũndũ ũcemanĩtie namo. Nĩ tondũ tũtanaingĩra kiugo-inĩ rĩ, nĩtwendaga kwamba kũgayana na mwĩroreri experience itũ ya mũtũrĩre. Ona wĩ mũtungatĩri, kũrĩ o maũndũ ũkoretwo ũkĩruta na kũrĩ o maũndũ ũkoretwo ũgĩthoma thikũ icio cigana ũna rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩenda gũcĩa na mwĩroreri, ona ti kegiĩ kanitha mũno, ona kegiĩ bũrũri witũ wa Kenya na kaũndũ karĩa kangĩtũma andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro? Okay. Ũndũ ũmwe ũrĩa ingĩenda gũcĩa na andũ, ũndũ ũmwe ndĩrutĩte thĩinĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩritũ, nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai mũndũ atarĩ na itherũ. Tondũ rĩngĩ twĩhokaga Ngai, twĩhokaga Ngai na tũtiendaga kũrikĩra thĩinĩ wa kwĩhoka Ngai. No kwĩhoka Ngai kwĩna bata mũno mahinda ta maya, na toguo tũraigua kwĩna mathĩna maingĩ, no Ngai nĩ Ngai hĩndĩ ya mathĩna na rĩrĩa gũtarĩ na mathĩna. Na koguo ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ mũndũ gwĩtĩkĩra wĩtĩkio wake ndũgacuke, ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra, ũtegwĩtĩkĩra wĩtĩkio waku ũcuke, tondũ Ngai ũtangĩmwĩhoka, Bibilia yugaga hatarĩ wĩtĩkio hatirĩ gũkenia Ngai. Na koguo no kinya wĩtĩkie Ngai. Bibilia yugaga mũndũ no kinya etĩkie Ngai atĩ ekuo, na nĩwe ũheaga ngerenwa andũ arĩa mamwethaga matarĩ na itherũ. Koguo no kinya ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ andũ mabatiĩ, ndĩrutĩte ũhoro wa kwĩhoka Ngai gũkĩra mbere, kwĩhoka Ngai hatarĩ na itherũ, tondũ kwĩhoka Ngai kũu nokuo gũgũteithia andũ matukũ-inĩ maya. Na Ngai ndacenjetie, ta ũrĩa ngoretwo ngiuga. Ngai nĩ Ngai. O ũrĩa ararĩ ira nĩguo arĩ ũmũthĩ na nĩguo egũtũra tene na tene. Amen. Thengiũ mũno, mũtungatĩri, na nĩ kiugo kĩega, wĩrutĩte kwĩhoka Ngai. Ona arĩa matarĩ materutĩte kwĩhoka Ngai, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekwambia kwĩruta kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe na mahinda-inĩ mothe na matiribũ mothe, gwĩ kwega kana gwĩ kũũru. Mũtungatĩri, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ harĩ kiugo ũharĩrĩirie gĩa gũka kũgayana na mwĩroreri wa Gũkenga Kenga, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũhe kanya rĩu. Ihinda nĩ rĩaku nĩgetha ũtũtware kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩguo. Reke tũhoe nĩguo tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya. Twarĩrie na njĩra ĩrĩa tũkũhota gũkũigua na tũkũhota gũtaũka kĩrĩa ũrenda tũigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Tũtanathiĩ thĩinĩ wa maandĩko tũgũthoma Thaburi 46. Thaburi 46 kuma mũhari wa 1. Na tũtanathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai hena ũndũ ngwambĩrĩria naguo. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩrĩa wambagĩrĩria nĩ ndokire haha na ngĩaria ngiuga atĩ mwaka ũyũ tũrambĩrĩria kĩbindi kĩa mĩaka 10 na gĩtagwo decade. Mwaka ũyũ nĩguo ũratwambĩrĩria kĩbindi kĩngĩ kĩa mĩaka 10 hamwe, ĩtagwo decade na Gĩthũngũ. Na ngĩaria ngiuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ very important, nĩ wa bata mũno, tondũ mwaka ũyũ nĩguo tũngiuga tũraingĩra kĩhingo kĩa mĩaka ĩyo 10. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ, tũrabatara mwaka ũyũ ona kwĩna moritũ, tũrabatara gũ take charge. Gũ take charge nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrabatara kwĩgwatĩra mĩaka ĩyo 10 ĩroka, tũrabatara kwĩgwatĩra mwaka ũyũ na mĩaka ĩyo 10 ĩgũka. Tondũ niĩ nĩ ndirikanaga mũtũrĩre-inĩ wakwa hena kĩbindi he decade Ngai acenjirie mũtũrĩre wakwa completely. Warĩ mĩaka mfululizo ya irathimo cia Ngai, na mũtũrĩre wakwa ndũrĩ wakorwo ũrĩ ũrĩa warĩ rĩngĩ. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ magĩe na ũguo. Mwaka ũyũ ona kwĩna moritũ nĩ mwaka wa kũruta magongona, kũrutĩra Ngai magongona. Mwaka ũyũ nĩ mwaka twagĩrĩire kũrutĩra Ngai magongona nĩguo tũhote kwĩgwatĩra mĩaka 10 ĩyo ĩgũka. Nĩguo twagĩrĩire kwĩyuma nĩ ũndũ wa Ngai, nĩguo twagĩrĩire kũruta ona mĩhothi itũ na kũruta magongona kwa Ngai nĩguo tũhote kwĩgwatĩra mĩaka ĩyo 10 na tuone kĩrathimo kĩa Ngai. Gĩtũmi kĩa nyambĩrĩrie kuga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 8. Na nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, mweri wa 8 nĩ gwĩkĩkaga maũndũ maingĩ, nĩguo gũkuaga prominent people thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya. Ũmenye mweri wa 8 gũtirĩ hĩndĩ nĩ gũkuaga andũ anene mũno me thĩinĩ wa thirikari. Na ndiũĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩambararirio mweri wa 8 gĩkoragwo gĩgĩtia ikuũ cia andũ anene. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩ kiumia kĩa mbere gĩa kwambĩrĩria mweri ũyũ rĩ, wa mbere mweri 8, 8 nĩ namba ya Ngai kũrĩ arĩa maragia ũhoro wa numbers. Na 8 ĩminaga kĩambĩrĩria kĩerũ, new beginning. Kĩambĩrĩria, it's a new beginning. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaingĩra mweri wa 8, ũyũ nĩ mwaka wake ũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ mũtwĩroreri, na Ngai egũkũrathima. Ũrabatara o gũ position yourself, kuoya harĩa wagĩrĩire kuoya, kuoya ithenya rĩaku, kuoya place yaku, na nĩguo ũhote kuona Ngai agĩkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai akũrathime. Rĩu nĩ tũgũthoma maandĩko nĩ ũndũ wa mathaa, na Ngai nĩ egũtũrathima. Sawa. Waiga tũrathiĩ Thaburi. Tũrathiĩ Thaburi 46 kuma mũhari wa 1. Nĩ nguhĩ mũno, ndiũĩ kana tũgũthoma yothe. Haya, ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, nĩwe mũtũgitĩri, ona nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Mũhari wa 2 kaiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ, na o maĩ marĩa o maĩ marĩo marurume na mahũyũke, ona kana irĩma ithingithio nĩ hinya wamo. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mũhari wa 5 ũkaiga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na rĩtikaharaganio o na rĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Haya, twĩ mũhari wa 6 kaiga atĩrĩrĩ, mabũrũri nĩ mambũrũrũkĩte, mothamaki nĩ mathingithie, thĩ no kũmumuthũka ĩramumuthũka, Ngai agũthũka. Haya, mũhari wa 7 kaiga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Ũkai muone ũrĩa Mwathani ekĩte, muone maũndũ ma magegania marĩa ekĩte gũkũ thĩ. Aninaga mbaara thĩ yothe, akoinanga mota. Akananga matimũ na agacina ngo na mwaki. Mũhari wa 10 ũkaiga, aroiga atĩrĩ, tigai mbara, menyai atĩ nĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mabũrũri mothe ma thĩ yothe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na andũ arĩa mena Bible ta ĩno yakwa ya gĩthũngũ rĩ, maandĩko maya maragia ũhoro wa what God is to his people. Ngai no harĩ andũ ake. Nĩguo. Maandĩko macio twathoma nĩguo maragia. Na magacoka makaria kĩndũ kĩngĩ. Makaria ũhoro wa rĩrĩ, wa fivefold confidence. Ũhoro wa ũguo nĩ kuga atĩa? Fivefold confidence. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmĩrĩru witũ kana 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 mwĩhoko witũ mũrũmu. Mwĩhoko mũrũmu. Mwĩhoko witũ mũrũmu harĩ Mwathani. Reke tuge ũguo, mwĩhoko witũ mũrũmu. Nĩ Gĩkũyũ. Mwĩhoko witũ mũrũmu harĩ Ngai. Na koguo maandĩko macio twathoma, na nĩkĩo ndĩrenda mũtwĩroreri ndahota kwaga kwaria ũhoro wa o verse, o verse, o verse. No maandĩko macio twathoma marenda tũmenye atĩ Daudi ainire rwĩmbo rũrũ, na maandĩko maya maragia Ngai no harĩ andũ ake. Nĩguo. Na toguo twambĩrĩria mũhari wa mbere rĩ, Bibilia yatwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ na hinya witũ na ũteithio witũ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩguo. Nĩguo Bibilia yaku yaiga. Ngai rĩ nĩwe mũtũgitĩri, na nowe hinya witũ, akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Amen. Ũguo nĩguo ĩraiga, no ngĩ-interpret Bible yakwa ya gĩthũngũ yuga Ngai nĩwe rĩũrĩro, our refuge, rĩũrĩro ritũ, na Ngai nĩwe hinya witũ, na Ngai nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ kana hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩguo. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nũ harĩ andũ ake? Ndaiga nĩguo maandĩko maya marenda kuga. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe number 1 rĩũrĩro rĩa andũ ake. Nĩguo. Number 2, Ngai nĩwe hinya wa andũ ake. Ngai nĩwe ũteithio wa hakuhĩ hĩndĩ ya mathĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ake. Noguo nĩguo ingĩenda mũtwĩroreri wambe ũmenye Ngai nũ harĩ we. Tondũ rĩrĩa twĩna mathĩna rĩ, ndĩraigire mathĩna matikwaga gũka. Ona corona yathira, ndikwenda kuga ũguo andũ matikaigue ta ndĩraiga ũru ĩ. No nĩ nguga atĩ ona corona yathira, no gũgũka maũndũ mangĩ maritũ. Onokorwo matigũka thĩinĩ wa bũrũri wothe kana thĩ yothe, no ũgũtũngana na maũndũ mangĩ maritũ watũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio maritũ magĩũkaga rĩ, Ngai nũ harĩ we? Ngai nũ harĩ we? What God is to his people. Nĩguo. Ngai nũ harĩ we? Bibilia yatwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ. Ngai thĩinĩ wa mathĩna marĩa ũngĩcemania namo rĩ, rĩũrĩro rĩaku nũ? Rĩũrĩro rĩaku nĩ kũ? Bibilia iga Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ, na nĩwe hinya witũ, na nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mathĩna. Na nĩ ngwenda andũ arĩa othe maragerera mathĩna na moritũ mamenye atĩrĩrĩ, Ngai nowe ũteithio witũ. Nĩ ndĩramenya nĩ andũ nĩ metereire vaccine yonekane, no nĩ ngwenda mamenye atĩrĩrĩ, vaccine tiyo ũteithio witũ. Ũteithio witũ nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ, na Ngai nĩwe hinya witũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mathĩna na mĩnyamaro. Na mũhari wa kerĩ Daudi akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ndigwĩtigĩra. Ĩroiga atĩa yaku? Rĩu Gĩkũyũ gĩakwa gĩkoragwo kĩ complicated. Okay, waiga mũhari wa kaigana? Wa kerĩ. O, mũhari wa kerĩ. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra, ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ. Amen. Ngai angĩkorwo e rĩũrĩro rĩaku, na Ngai angĩkorwo e hinya waku, Nĩguo. na Ngai angĩkorwo e ũteithio waku hĩndĩ ya mĩnyamaro, ndwagĩrĩire gwĩtigĩra. Ndwagĩrĩire gwĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingithio, na thĩ ĩngĩeherio, na irĩma cieherio, itwarwo thĩ gatagatĩ ka iria. Nĩguo. Ona thĩ ĩngĩthingitha, tondũ ta rĩu thĩ nĩ ĩthingithĩte. Thĩ nĩ ĩthingithĩte na gũtirĩ thaa ici thĩ thĩ yothe andũ nĩ maraiga ũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ. Nĩguo nĩguo. Na ndaiga andũ nĩ maraiga arĩa kwĩna mathĩna maingĩ tondũ ithuĩ kana mathĩna moke kana matiũke, mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa Psalms 91, Bibilia ĩraiga nĩ tũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. He handũ hetagwo ũhitho wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, harĩa Ngai ahithaga andũ ake. Gũtiramakania kana ũrĩa thĩ kũngĩũka na ũrĩa kũngĩhanĩka na korona yũke na gũke ona mũrimũ mũru gũkĩra korona, andũ a Ngai nĩ mahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na koguo Bibilia ĩga atĩrĩrĩ, Daudi akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, Ngai nĩwe hinya wakwa, Ngai nĩwe ũteithio wakwa wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Akiuga ona thĩ ndingĩtigĩra, ona thĩ ĩngĩthingithio, ona irĩma cikũrwo ithiĩ ihandwo gatagatĩ ka iria, niĩ ndingĩtigĩra. Na agĩthiĩ na mbere mũhari wa 3 akiuga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ona maĩ, though the waters yagwĩra igana. Na ona maĩ marĩo marurume na mahũyũke, ona kana irĩma ithingithio nĩ hinya wamo. Amen. No igua rĩu ũrĩa Daudi aigire, ona irĩma, Daudi ageretie kũrora, nĩonete, ngwĩciria Daudi Daudi gũti Daudi arĩ mũthamaki wonete mathĩna maingĩ, na arĩ mũthamaki ũrĩa still warathimĩtwo nĩ Ngai, tondũ presence ya Ngai yatũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Daudi. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, Daudi akĩimagine nĩ kũina araina, na nguona Daudi nĩ gũ prophesy a prophesy-agĩra mathĩna, nĩ kũrathĩra arathagĩra mathĩna, akiuga atĩ ona maĩ marĩo mangĩrarama, maĩ marĩo mangĩruruma mũno, na irĩma ithingithe, akĩaria akiuga ndingĩtigĩra. Mũhari wa 4 rĩ, he handũ harĩa ndĩrenda tũkinye, nĩkĩo ndĩrathiĩ na ihenya. Mũhari wa 4 akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Nĩ kũrĩ nĩ harĩ nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na maũndũ maya nĩ ma kĩroho, na ũrĩa njugaga nĩ njaragia njugaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rũĩ, nĩ kũrĩ rũĩ rũrĩa rũheaga mĩgũnda ya andũ arĩa athingu maĩ. Njugaga na Gĩthũngũ atĩ there is an invisible river that waters the land of the righteous. Mũgũnda andũ maikaraga marĩ aruru ona kwĩna riũa, mĩgũnda yao nĩ ĩciaraga ya andũ a Ngai ona kwĩna riũa, tondũ nĩ harĩ rũĩ rũtonekaga na maitho maya rũrĩa rũheaga mĩgũnda ya andũ a Ngai kana mĩtũrĩre ya andũ a Ngai maĩ. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ, Daudi akiuga atĩ nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo, nĩ harĩ rũĩ, na ngwĩciria Daudi akĩariaragia ũhoro wa Mwathani Jesu. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, mũciĩ ũrĩa mũtheru wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ngwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, Ngai agĩtuona, Ngai akuonaga ta nation. Na nĩguo Petũrũ wa mbere, First Peter chapter 2, Biblia ĩraiga atĩrĩ, we are a holy nation. Ithuĩ twĩ bũrũri, tũtirĩ mũndũ ũmwe tu. Na nĩ wega mũndũ amenye atĩ ndũkoragwo wĩ mũndũ ũmwe ũguo. Ngai agĩkuona akuonaga wĩ bũrũri. Na rĩu nĩ ũramenya bũrũri nĩ ũkoragwo ũkuĩte ũtonga mũingĩ mũno, na ũkoragwo ũkuĩte andũ mena hinya, na andũ othe makoragwo thĩinĩ. Rĩu Ngai akuonaga wĩ bũrũri. Rĩu araiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ itũũra rĩu rĩa Ngai rĩ, that city of God, nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo. Bibilia ĩkĩaria ũhoro wa tũrũĩ rĩ, ĩrenda kuga atĩrĩ, okorwo nĩ wendaga ũhonio, hena karũĩ ka ũhonio. Okorwo nĩ wendaga ũrenda irio, he karũĩ karĩa gakũheaga irio. Nĩkĩo yaria in plural, yaria ũhoro wa tũrũĩ tũingĩ. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũ ũngĩenda kĩrĩa gĩothe ũngĩenda harĩ Mwathani Jesu, wathiĩ kũrĩ we, kĩu nokĩo ũkuona. Jesu Kristo ndarĩ ho o tu atũhe irio, ndarĩ ho tu atũhe ũgitĩri. Nĩ harĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũingĩ tũkenagia itũũra rĩa Ngai. Ũguo nĩguo Bibilia ĩrenda tũmenye. Na Bibilia iga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na rĩtikaharaganio ona rĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Ũguo nĩguo Bibilia yakwa ĩraiga, Gĩkũyũ gĩakwa. Ĩĩ, nĩguo. No igua ũrĩa rĩaiga, rĩtirĩ hĩndĩ itũũra rĩu rĩ, yaiga atĩ itũũra rĩu rĩ rĩtikaharaganio ona rĩ. Nĩguo. Na kĩroko tene rĩ, nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Nĩguo. Njugire atĩrĩrĩ, o tũkĩambĩrĩria, maandĩko maya marenda moragia atĩrĩrĩ, Ngai nũ harĩ andũ ake? Rwĩmbo rũrũ Daudi ainire endaga kuonania Ngai nũ harĩ andũ ake. Na andũ arĩa maranjĩrorera, nĩ ngwenda mamenye atĩ Ngai ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Maũndũ maya tũrathoma rĩ, ũguo nĩguo Ngai arĩ harĩ andũ ake. Nĩguo. Harĩ andũ ake. Na nĩ ngwenda nĩ ũndũ wa mahinda tũrũge tũrũge mũhari wa Wa gatano, wa gatandatũ, tũruge wa gatandatũ. Tathoma. Mũhari wa gatandatũ ũraiga atĩrĩrĩ, mabũrũri nĩ mambarũrũkĩte, mothamaki nĩ mathingithie, thĩ no kũmumuthũka ĩramumuthũka, Ngai agũthũka. Rĩu rĩu ũrĩa Bibilia ĩraiga, rĩu ũguo nĩguo thĩ atĩ ĩhana rĩu. Atĩ atĩ thĩ nĩ kũmumuthũka ĩramumuthũka. Reke tũtigane na hau tondũ wa mahinda. Wendaga gũthiĩ rĩrĩ. Ta thiĩ mũhari ũcio ũngĩ. Mũhari ũcio ũngĩ ũroiga, Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai wa Jakubu nĩwe handũ haitũ ha gwĩtharĩra. Amen. Amen. Na hau reke njarie hanini. Bibilia yaiga atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Gũtiramaka maũndũ marĩa ũngĩtũngana namo. Gũtiramaka mathĩna marĩa mangĩũka mũtũrĩre-inĩ waku. Okorwo Ngai e hamwe nawe, Nĩguo. mathĩna macio matingĩkũnina. Nĩguo Bibilia ĩrenda tũmenye, mathĩna macio matingĩtũnina. Niĩ ndimakagio nĩ mathĩna. Kĩrĩa makagio nĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ngorwo nguĩte the presence of God. Nĩ ngorwo nguĩte gũkorwo ho kwa Ngai. Tondũ nĩ ndĩramenya mathĩna no kinya moke, no no kinya ngorwo nguĩte gũkorwo ho kwa Ngai. Reke ndĩkĩrĩrie na mũhari ũcio ũngĩ ũrĩa ũraiga atĩrĩrĩ, be still and know that I am God. Ta thomera mũhari ũcio. Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ mũhari wa 10. Nĩ mũhari wa 10. Araiga atĩrĩ, tigai mbara, menyai atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mabũrũri mothe na thĩ yothe. Amen. Ũcio nĩguo mũhari ũrĩa ngwenda tũrĩkĩrĩrie naguo. Na mahinda makwa mathiraga na ihenya mũno. Mũhari ũcio ũraiga atĩrĩrĩ, atĩ atĩ ĩraiga atĩa? Araiga atĩrĩ, tigai mbara. O Mwathani araiga tigai mbara. Menyai atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mabũrũri mothe na thĩ yothe. Amen. Amen. Bibilia yaiga atĩrĩrĩ, tũtige mbara, no reke interpret ya gĩthũngũ yuga be still. Horera. Horera. Na rĩu Gĩkũyũ kĩrĩa kĩraiga tiga mbara. Ĩraiga horera na ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩguo. Niĩ nĩ niĩ ndĩ igũrũ rĩa mabũrũri mothe. Na niĩ no niĩ ngwambarario. I will be exalted in the earth. Niĩ nĩ niĩ ngwambarario thĩ yothe. Nda interpret ya Gĩkũyũ, ya Gĩthũngũ. Na koguo nĩ atĩrĩrĩ mũtwĩroreri, kĩrĩa ũrabatara nĩ kũrũgama harĩa he haku. Nĩguo. Nĩ kũrũgama harĩa he haku. Na ũgĩe na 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 thĩinĩ waku ũhorere. Weterere ũrũgame harĩa he haku. Nĩguo wa take your place in God. Wone Ngai, weterere Ngai. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Weterere kũmuona. Na Ngai angĩkũma corona ona thaa ici, no ithire within a second. Na ũtuĩke nĩ rũgano rwa kũganwo. Nĩguo. Ũtuĩke nĩ ũndũ tũraiga ũrarĩ kuo. Na andũ nĩkĩo ndaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga atĩrĩ rĩrĩa njĩrĩga haha, atĩ Ngai aheo harĩa he hake. Tũtige toguo waiga ũkĩambĩrĩria, tũtige kũgoca corona mũno. Reke twambararie Ngai witũ ona igũrũ rĩa corona. Nĩguo. Na Ngai nĩ na, na, na twamenya Ngai nĩ Ngai rĩ, nĩ tũkuona ũhonokanio wake. Na Ngai nĩ ekwambarara igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Yes. Wow, thank you mũtungatĩri atĩ Ngai nĩ ekwamba. Kwanza haha nĩ hangenia hau twarĩkĩrĩria atĩ Tũtige mbara na waiga ya gĩthũngũ nĩyo ĩrataũra wega. Nĩ ta kuga twĩhande. Yes. Ya gĩthũngũ ĩraiga, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth." Yes. Atĩ nĩ kwambarario thĩ yothe. Koguo rĩ, tũtanambararia kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, tũtanambararia wĩra witũ, ta rĩu kũrĩ andũ marambararia andũ mũno tondũ maraiga atĩrĩrĩ, tiga nĩ ng'ania, kuma rĩrĩa korona yokire twabutirwo wĩra, niĩ ngĩikara kwa ng'ania kana heagwo gĩa kũrĩa nĩ ng'ania. Koguo agakorwo nĩ arambararia mũndũ ũcio ithenya rĩa kwambararia Ngai. Na mũndũ abatiĩ kũmenya atĩ tiga nĩ Ngai wahutirie mũndũ ũcio, ndarĩ na ũhoti wa gũgũteithia. Koguo nĩguo maandĩko matũruta atĩ twĩhoke o Ngai tondũ nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara ciothe. Andũ no tuone magĩtũteithia na tũmakenerere mũno na tũmambararie mũno, no tũgũkorwo tũgĩka mehia o ta marĩa mangĩ. Nĩ tondũ maandĩko matwĩrĩte ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ thengia. Na reke ngwĩre, our God, tũkĩrĩkĩrĩria, our God is a gentleman. Kuga gentleman nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩũka handũ atarĩ mũkaribice. Ngai ndangĩũka handũ atarĩ mwĩte. Ngai ndokaga iruga atarĩ mwĩte na atarĩ mũkaribice. No Caitani nĩwe uninvited guest. Caitani nĩwe woingagĩrĩra maũndũ. Koguo ũtangĩhoka Ngai na wĩrĩgĩrĩre kuona Ngai, ndũngĩmuona. Nĩguo hau nĩ twarĩkia wega mũno. Koguo no nginya ũharĩrĩrie gĩikaro angĩkorwo nĩũrenda Ngai oke mũtũrĩre-inĩ waku. Yes, ona ũmwĩte, ũmwĩre, "Ngai, ũka mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ndĩrenda ũke ũnjĩkĩre ona." Yes. Ngai ndaikagĩrĩra iruga atemwĩte. God is a gentle God. Hey, wow. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũtekũrutaruta kana tũngongerere, kĩu nĩkĩo tũgwetereire kũigua mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ we ũrarigwo nĩkĩ Ngai atokete mũtũrĩre-inĩ waku, nĩwe ũtamwĩtĩte na ndangĩingĩrĩra, eh? Nĩ arona nĩ ma nĩ ũrathĩnĩka, nĩ arona ũkĩrĩra, nĩ arona wĩ hakuhĩ kũrarĩra, no ndangĩingĩrĩra tondũ ndũrĩ ũramwĩta thĩinĩ wa iruga rĩaku. Na gwĩta Ngai kuonanagia atĩrĩrĩ, nĩ ũradepend na Ngai. Ta rĩu ingĩturia maru hoyo ũmũthĩ njĩre, "Mwathani, ũka," ũguo kwĩ Ngai, nĩ ta Ngai ainterpretaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aranjĩhoka. Yes. Nĩ aranjĩhoka. Yes. Ngatho, nĩ thengiũ mũno mũtungatĩri, na Ngai agĩkũrathime nĩ kiugo kĩu kĩa magegania. Na andũ rĩu nĩ megũtiga kwĩhoka indo, nĩ megũtiga kwĩhoka andũ, nĩ megũtiga kwĩhoka bosses ao, nĩ megũtiga kwĩhoka biacara na mawĩra mao, andũ nĩ megũtiga kwĩhoka ngari ciao, na andũ nĩ megũtiga kwĩhoka marĩtwa mao na mambĩrĩrie kwĩhoka Ngai. Na njĩra ĩmwe ya kwĩhoka Ngai nĩ kũmũ-invite thĩinĩ waku, one nĩ wamũkaribisha nĩgetha ambĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ waku. Thank you, mũtungatĩri. Tũririkanie, waima haha ũrathiĩ kũ? Nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ merwa kana no mende ona kĩhunjio kĩu gũkĩonera hakuhĩ, na thutha ũcio ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ tũkĩhinge na mahoya. Nĩguo. Kanitha witũ wĩ Rwaka, na ngugĩte ũngĩenda gũka Rwaka umĩte na Nairobi ũkĩhũthĩra ngari cia barabara, ũkuoya ngari iria igeraga Route 114. Wahĩtũka Rwaka taũni o hau he stage ĩtagwo Gacharage Junction, na wacuka hau he nĩ harĩ Total petrol station. Wacuka o hau Total, ona ũngĩũria God of Wonders ũkwĩrĩrwo nĩyo ĩrĩa, tondũ ĩ barabara-inĩ. Na stage ĩyo ĩtagwo Gacharage Junction. Ũkiuma na Limuru o taguo, wahĩtũka taũni ya Ndenderũ, kuga wĩigĩrwo handũ hetagwo Gacharage Junction, na kanitha witũ ũrĩ o hau barabara-inĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 457 400, 0724 457 400. Ũngĩenda ona gũ support ministry ĩno ya God of Wonders, no ũtũme mbeca ciaku harĩ namba ĩyo kana ũhũre thimũ ĩyo, na nĩ tũgũgũteithia ũrĩa ũngĩenda. Ngai akũrathime. Arĩa me hakuhĩ mangĩhota gũka, twĩna service itũ nĩ ĩkwambĩrĩria thaa 5, ĩrĩke kĩndũ 12:30, na Ngai nĩ egũmũrathima muoka. Okay, thengiũ mũno, na tũkĩmaririkania atĩ ũgakorwo haha rĩngĩ mweri 16, mweri ũyũ wenana. Ĩĩ, mweri ũyũ nĩ mwega, ndaiga nĩ wa new beginning, na nĩ ngũhoera andũ a Ngai. Thengiũ. Yes, reke tũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe aratwĩrorera. Kiugo gĩaku gĩatwĩra we nĩwe ũteithio wa hakuhĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna na mĩnyamaro. Ndakũhoya Ngai ũngĩrotuĩka ũteithio wa hakuhĩ harĩ mũtwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa me mathĩna-inĩ, Mũthamaki wa thamaki, ũngĩronekana mathĩna-inĩ macio mao, ũkĩmakũũra na ũkĩmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Ndahoera mũtwĩroreri arĩa me maragerera mĩnyamaro, ndadecree thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩnyamaro ĩyo ĩkinye mũico rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mohetwo nĩ Shaitani, nĩ ndatuanga mĩkanda yothe na bengo iria ciothe Shaitani amohete nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ndadecree ũkũũri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũrwaru, ndakũma mĩrimũ yothe na ndaria ũhonio wa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Ngai, thengiũ Mũthamaki wa thamaki. Rathima mũtwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera. Mwathani, mũmenyithie atĩ we nĩwe mwĩhoko wake na mũtũrĩre wake ndũkũharagana, ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra, tondũ we nĩ ũrĩrokaga gũtũteithia o rũcinĩ. Thengiũ Ngai, thengiũ Mũthamaki wa thamaki. Twagũtĩa na twakwambararia. Rathima Makũmbĩ Pilot, rathima gĩbindi gĩkĩ kĩa Makũmbĩ Pilot thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima station ĩno ya Gĩkũyũ TV na arĩa othe, Mwathani, matũmaga gĩbindi gĩkĩ gĩkinyanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Ngai wa moya kũrathime. Amen. Na kũrĩa ũgũthiĩ ũtuĩke wa kĩrathimo o toguo watuĩka kĩrathimo harĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ona arĩa angĩ ũgũkora mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrotuĩka kĩrathimo harĩo, nao matuĩke kĩrathimo harĩ we. Amen. Na ũngĩgacoka gũkũ mweri 16 wĩ mũkenu, na nĩ nĩngakenera Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcemania na mũndũ wendete ena thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũini ũrainire aiga atĩ mwĩhingĩre nyũmba tu, tigai kũmaka, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩ nginya tũcemanagia na tũkahĩmbanĩria, tũkorania wa thiomo ũtũire kũ. Koguo nĩ twĩhoke Ngai, ihinda nĩ rĩgũkinya tũkenanĩre. Thengiũ. Wacoka rwaka ũtũgeithanĩrie mũno. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Niĩ ndithiĩte kũndũ, no mũtungatĩri ngumagaria njoke o haha. Ũririkane atĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũini etagwo Kathi Mwangi, nake tũigue karũgano gake na thutha ũcio agĩtũinĩre nyĩmbo ciake. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũikĩrie na rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Karũa Jason, atĩ nĩ njũĩ ndĩ mũtoria, ona kũngĩkorwo kwĩna maũndũ maingĩ atĩa marathiũrũrũkĩria makanjũraga ngoro, niĩ ndĩ mũtoria. Nĩ tũgũcokereria, na twacokereria nĩ tũkũrugũria rwĩmbo rwerũ rwa mũndũ gwĩtwo Pastor Sir James, tũcoke tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gũkenga Kenga Sunday edition. Thiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri, ndoka nĩ ngũgũtambũra.